Oria matuku marathie na mbere noguo Akenya marathie na mbere na kwamukiria taranda itiganite iria andu makoragwo nacio. Imwe cia taranda ici ni cia athaki a mathako ma ngerekano. No mutaratara wa guthondeka thinema iria ikenagia Akenya ndukoragwo uri muhuthu kuringana na amwe ya aharĩrĩria a thinema ici. Athondeki a thinema marauga watho uria marumagirira kwa ihinda riri ni wagiriirwo ni kurorwo na athondeki a thinema ici manyite itemi hari guthondeka mawatho maya. No maikare thĩ mabange mone miaka hakuhi 50 mithiru ri tukinyite haha. Koguo tutiagiriirwo gukorwo tukiruta wira na watho wa miaka 50 mithiru. Thina munene wa kwaga gukorwo ruhonge ruru rugithie na mbere marauga ni gukorwo thirikari ndiri ya moya na uritu. Kurendekana onayo thirikari irore uhoro wa thinema wega na irore thinema ta njira ya kurehe income. Itumi ingi iria ikoretwo igituma ruhonge ruru ruhanete rurekururia ni wagi wa mawatho marumu ma kurumirira. Maingi ma mawatho maria mariho kahinda-ini gaka makiuga ni mahituke ni mahinda. Na tukorwo tugithondeka watho ugukorwo ugitwarana na mahinda na ugitwarana na uria andu aingi marenda, tondu no twende kuhuthira mishinga no watho ndwitikiretie. Ningi kwaga kunyitanira kwa athondeki a thinema, wagi wa njira cia gutuithania macira maria mangiumana na guthondeka thinema, kwaga kwa mitambo ya kiriu na macini cia kuruta wira, wagi wa kigina kiganu gia kuruta wira wa guthondeka thinema na uingi wa turiani miruhonge-ini ruru. Ugaruruku wa mitambo itiganite athondeki a thinema marauga ni ikoretwo igituma Akenya mage kuona thinema iria ithondekeirwo guku bururi-ini. Ciina mbica ciraguciriria andu muno, ona uria cithondeketwo ni cithondeketwo wega muno, tondu nacio no cikihuthirite mbia kuria ciumite. Wona mathina maya mona mo mateithuri, athondeki a thinema marauga kuri na mwihoko wa kuona uteithio kumana na wira wao na oho guteithiriria gukuria taranda. Ngiribotera Inooro TV, njitagwo Gathoni Wanjihia.